Ciumĩri 70 nĩ cirĩkĩtie kũneanwo kũrĩ aciari acio thutha wa kũrua kũringana na ũndũire wa Agĩkũyũ mwena wa Ndĩbũnjoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩndĩrendaga arũmĩrĩre ũndũire wa Mũgĩkũyũ tondũ ndĩ Mũgĩkũyũ na nĩguo amenye ũrĩa abatiĩ gwĩka na ũrĩa atabatiĩ gwĩka. Ciumĩri icio cikoretwo cikĩamũkĩra motaro ma mĩikarĩre mĩega kuma kũrĩ athuri a kĩama kĩama kĩganda-inĩ gĩa Kahariga mwena wa Ndĩbũnjoro kũrĩa athuri a kĩama kĩama mamathingatĩtie gũkorwo na mĩtugo mĩega kũringana na motaro marĩa mamũkĩrĩte thikũ 12 iria makoretwo kĩganda-inĩ kĩu. Twĩ gũkũ ta Gĩkũyũ tene nĩ ũndũ wa kwenda kuona ciana iria citũ cia arũme irathiĩ gũkinyia mĩaka ĩigana ũna atĩ nĩ makinya handũ ha kũrua, magakorwo me gũkũ nĩgetha monane na athuri na maheo mũtaratara wa ũgĩkũyũ ũrĩa tũkoragwo twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũtariĩ tondũ mũthũngũ nĩ atũhĩngĩcire na agĩtũma tũte mĩhĩtwa. Oroho athuri acio nĩ morĩtie Agĩkũyũ handũ marũma kũgĩa na ũrũmwe o ta tene gũkũ ningĩ makĩũria arĩa makoretwo makĩhũrana na irua rĩrĩ rĩrĩa rĩkoretwo rĩgĩtabanio nĩ athuri a kĩama kĩama kũgarũrĩra rĩciria rĩu kuona hatirĩ handũ kĩama kĩama kĩrarũa na kanitha. Andũ metĩkĩre nĩgetha ciana citũ irutwo na icenjie mũikarĩre na makĩria mũno makĩria ituĩke cia gũikara ta ũrĩa Mũgĩkũyũ wa tene aikaraga na gĩtĩo ona wendo. Kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ kũgĩa na wendo ona gĩtĩo. Nĩ matarĩte atumia a Gĩkũyũ ona kũgĩaga na mahinda ma gũtara mwana wa kairĩtu kuona mĩhumbĩre ya matukũ tũrĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩrehe thoni rĩrĩa makwĩhumbĩra na njĩra makuonwo ciĩga cia mwĩrĩ na makindi. Nĩ magerie kũtuonia ũrĩa mangĩhota gũtũcenderia nguo cia atumia ici nguhĩ na mĩbuto tondũ ona ibuku rĩa Ngai nĩ rĩregete ũhoro wa atumia gwĩkĩra nguo cia arũme. Mathĩna marĩa twĩ namo nĩ marĩa atumia nĩ mĩhumbĩre ya atumia tondũ nĩ maregerekania kuonia andũ ciero makindi na maũndũ macio mothe me mwene na me kũrĩa monagĩrwo. Aciari arĩa megwĩkinyĩtie kwamũkĩra ciana ciao maugĩte nĩ akenu nĩ ũndũ wa itemi rĩa athuri a kĩama kĩama gũcokia mũkaro na makeranĩra kũmanyita mbaru na njĩra ya kũhunjia ndeto ciĩgiĩ mũtabanĩrie wao wa irua rĩa mwana wa kahĩĩ Mũgĩkũyũ. Na nĩ ngũcokeria athuri acio ngatho arĩa mamahũraga gũtirĩ ũndũ mareka. Ngai e mbere na tũrorete Kĩrĩnyaga athuri aya marakinya makinya marĩa mabatiĩ na marũmĩrĩire ũma kuma kĩrĩkanĩro-inĩ makacokia andũ mũkaro. Ngĩribotera Mũthingi TV njĩtagwo Njeri wa Ndung'u.